No maũndũ kanitha-inĩ wa AIPCA nĩ mũgarũ na rwĩmbo rũrũ rũrĩa marakwĩa, kuona atĩ mbara cia ũtongoria cikoretwo cimagũmĩire gwa kahinda rĩu kuma rĩrĩa mũthikabu mũnene Amos Kabũthũ ahurũkire wĩra na gũtigĩra mũthikabu Frederick Wang'ombe mũthĩgi wa ũtongoria. No gĩthurano kĩnene gĩekwo, Julius Njoroge akĩamũrwo ta mũthikabu mũnene, na nĩho mbara ici cianjĩrĩirie. Nĩkĩ tũrarũĩra andũ a Ngai, na kanitha ũyũ nĩ wa Ngai, na ithuothe twokĩte kũhoya muoyo? Nĩkĩ tũrorania? Makĩaria na andĩki a mohoro kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Thika, mũthikabu Julius Njoroge hamwe na gĩcunjĩ kĩa arũgamĩrĩri wa kanitha wa AIPCA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩtie na mũrũgamo ũmwe, kũrĩa morĩtie arĩa marang'ethanĩra na ũtongoria wake magĩe na mĩario ya ũrĩa mekũnina ngucanio ciao kaimana na marutithanie wĩra hamwe, kwaga ũguo mathondeke kanitha wao. Gĩthurano kĩrĩa gĩathurithanirio nĩ Registrar of Societies, ndarĩ thĩinĩ wakĩo, na koguo gũthurwo gwake gũtingĩmenyekana athurirwo na njĩra ĩrĩkũ, nĩ ũndũ we okire thutha wa gĩthurano, na arĩa mathuragwo nĩ metĩkĩrire gĩthurano nĩ gĩathiĩ na mbere, na nĩ metĩkĩra Archbishop Njoroge nĩ ahotana. Mangĩigua atĩ matikwenda kanitha ũgĩe na thayũ, ciwanja nĩ nyingĩ mũno, magũre make kanitha wao. Members arĩa mangĩigua no mende gũthiĩ nao, tũtingĩmoria. No kĩrĩa tũngĩenda, ona angĩkorwo tũgũkorwo tũrĩ andũ 10 kana andũ 20, tũkwenda twarie na mũgambo ũmwe wa kũhũrana na ngoma, na nĩgetha twathiĩ matu-inĩ kũrĩa twerekeire gũgathiĩ, kũrĩa twetereire gũgathiĩ, ithuothe tũkona muoyo. Oroho mũthikabu Njoroge nĩ ahinyĩrĩirie atongoria aya arĩa mararegana na ũtongoria wake kwaga kũhũthĩra indo cia kanitha iria ciagĩrĩire gũkorwo rungu rwa bodi ya kanitha ũyũ, o ta ũrĩa gatiba ya kanitha wa AIPCA yendekithĩtie. Na tondũ watho ũroiga Archbishop wa AIPCA nĩ ũmwe ti erĩ, tũgũkiuga atĩrĩrĩ, ũguo confirmation yumĩte kuma kwĩ registrar's office, tũtĩe ũguo, nĩ tondũ ti kĩndũ kĩroimire o handũ oro ũguo, nĩ kĩndũ gĩikarĩirwo thĩ na gĩgathomwo na gĩkoneka nĩ atĩa. Na tũgũthiĩ na mbere kũringana na watho, tũtigũthiĩ nja ya watho wa kanitha, tũkĩaragia ma na tũkĩhoyaga mataro kũrĩ members aitũ. Arũgamĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ morĩtie amemba ao kũnyitanĩra hamwe nĩguo gũkinyithanĩria muoroto wa kanitha ũyũ, hamwe na kũrũgama na mũthikabu mũnene Njoroge ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ registrar wa ikundi na thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.